Mama wa Raskago nĩ aracokire. Kumako. Ndĩrarikana yo Raskago nĩ atuhũrĩire thimũ. Agĩtwĩra twarĩrie twĩre Pastor Jane na Pastor Julius marĩrie mama wao. He mbeca ciaumaga ciarĩ cia gĩkundi kĩa mama wa Raskago. Etagwo Kaibei. Okay. He mbeca ciarĩ ciume na mbeca icio ciauma rĩ nĩ maragairwo kĩndũ 500 o mũndũ. Okay. Rĩu kwanja ainũka nacio rĩ arakorire family yake agĩka mathabu. Okay. Akirĩte ũguo riko. Ũrĩa mbeca ikũgaywo. Nĩ ũrĩa mbeca ikũgaywo. Mwanja nĩ nyanake ciake rĩu nĩ nene na cirio hau igĩrĩ. Cousin cia Raskago. Rĩu rĩ cirakĩnja kũgaya mbeca cia ithe ũguo. He ithe ararũga nja. Ndio tikitueka dute kitatikuma di mwanake. Ladane kiro biashara wekiro nena kama tesi yagia. Ana kama tuile no fangi na kule wisiri na kwa wisamba. Maso kama kirengirisa kwa magana matano malafu. In fact, urajikaile na pesa yangu na chinindi logo. In fact, nindi logo na didaga siana. Haro ai fafa oturogene ndo agiri magana matano. Ade ko tafafa ni ditago Kaibei. Mutumia aramuri niki wakira ciana ugo. Wewe yu. Aroria mutumia yake. Utugwitaga u. Excuse me? Excuse me? Ama itha wa Kago no ina kene akiri Kago. Itha wa Kago tiga itherũ. Titherũ niĩ ndiragũrana. Ndirahikania ni. Yes. Niĩ ona ndika ona gũkũ ndiũĩ kĩndĩre. I don't know what I'm doing in this kind of environment. Ndibati gũikara Kiroe. Kiroe is not my type. Aya naroya nguo. Na augĩra andũ ũhoro. Nĩathi. Na arakũra. Na ciana anake maramũria baba. Wow. Nĩ ndirogwo wa mũndũ. Baba no gũthiĩ gũthiĩ tondũ 500. Wewe ndũkananjĩke ũguo. I have never had any son or adopted. Mwanake ũtigĩirwo. Na mwanake wĩcirie mũno gĩtathũria yangi baba. Ndarakũra. We, ndaragĩũkire Nairobi. Na tondũ atũraga na ahũra thimũ. Aroria mũthuri warĩ mũjuaji mũno. Alo? Kabunguri. Ndacuka Nairobi. Ndikonja rĩu. Rĩu he direction. Kabunguri aramwĩra nĩ wona waikũrũka. Ũhetũke bus station, ũhetũke station ya Mwaki. Ikũrũka. Ũthiĩ bara ĩtagwo Ruthuri. Ruthuri. Woria Ruthuri, ona ndũgatinde ũkĩũria ũndũ ũngĩ, ũria mũkawa ũrĩa ciũkagwo na ciuma. Ũria mũkawa ũrĩa ciũkagwo na ciuma. Nĩ andũ a nja. Nĩ ũkuonio. Kũu nĩkuo Nairobi rĩu. Na aroka na araingĩra. Ũguo waciũka. Ĩni. Wanja mũrango-inĩ rĩ aramũkĩrwo. Kwanja aramũria atĩrĩrĩ. Ingĩmba gũkũ nĩ Nairobi. Ndanjia kwambatĩrwo ngathĩ-inĩ. Niĩ ndĩmũnyite ũgeni. Wanyita ũgeni nakĩ? Oi. Niĩ raici nginya ndĩ mbwegeke. Na matirama nginya nĩ njuĩrĩte atĩ gake na ndirĩ gakwenja. Niĩ reke kwĩra harĩa ndi. Aroria rĩu wĩkũ? Ndonio kanyũmba. Mũkwegeki. Mũkwegeki. Athiĩ kũhanga irio. Amwĩrethe kĩũngũyũ. Amwĩrethe kĩũngũyũ na gĩkĩrwo tũthibinanji. Nĩkĩo ngũrĩa. Rĩu wĩkũ? Horeirio haha ndĩmwetereire. Rĩu ndĩna beriti na kanyatha. Nĩ kũndũ kwega mũno. Reke ngwĩre. Hwainĩ mũthendu nguo mũcere. Arairwo indo ciothe nginya nguo na mbeca aratigirwo o gaberiti na kanyatha. Rĩu ira ũtukũ nĩguo aracokire. Ira hwainĩ na Raskago tondũ nĩagĩtĩtwo nĩgetha magĩcirore mama wao gwethwo rĩ. Acokio Kiroe. Maraiguire na kutha maraiguire ithuĩ nyũmba ciakagwo cia mũciĩ no thutha nĩ thara. Maraiguire thara-inĩ. Maiguire thara-inĩ. Maroria no. Ndũkwaria no. Tũitĩrĩrie maĩ. Mũtigaike. No. Nĩ ithe wa Kago.
Thitha wa kago. Itho. Kawacoka ithe ndũragĩthiĩte. No nĩ kwenda ũkĩhera na ngwenda kũhera na gũkũ iconoko iria ndinakĩo. Citikire iherere thara-inĩ. Itikiria iherere thara-inĩ. Ndaingĩra imenoko nyamũkĩra. Nĩgetha mũharĩrie homecoming. Tondũ nginya ndirĩte na ndo. Ona homecoming ndĩrĩ ndo irio. Homecoming nĩ ngwenda ngima nyeni. Arorio woka atĩa? Ndaheo lifti. Nĩkĩ nĩ mbathi? Ndoka ngĩhunjagia. Ndahunjia nginya Gĩkũyũ. Na wagĩra kĩ? Rĩu maramũhingũrĩra. Mũtumia nĩ arĩ tha na araikara hau. Aikara thĩ ũguo rĩ, ekĩra gakima kararema. Rĩu andũ makirĩte ũguo, no andũ nĩgũkĩra tondũ matiramenya nĩkĩ gĩthiĩ na mbere. Ona nowe ũraugire atĩ andũ magaga ngoma nĩ mũcong'i. Arorete nĩkĩ baba? Mũcambagia ngoma mũno. Ũrĩa mũcong'i na mũting'oe na hĩa. Arokũmumunya caitani. Ũrohũrũkia ici nĩ ngoma. Kaĩ mũmunye. Ararĩ na mũkato. Nakorwo icio nĩcio ciĩro cia ngoma. Nĩkĩo andũ magũaga. Ana miskati ndune. Ana miskati ndune na iromo ndune. Ndaiguire gweta Kayole. Aya. Nĩakĩamũkĩrwo. Rĩu nĩamũkĩrirwo, rĩu ekũu mũciĩ. No nĩaikara kahũka. No mwaka. Kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria ũmũthĩ. Na kiugo gitũ kĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ gĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 107 mũhari wa 13 na 16. Psalms 107:13-16 irauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo magĩkaĩra Jehova marĩ thĩna-inĩ, nake akĩmahonokia kuma mĩnyamaro-inĩ, nake amarutire nduma-inĩ, akĩmaruta kũu nduma-inĩ nene mũno, na agĩtuanga mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo. Nĩ magĩcokerie Jehova ngatho nĩ ũndũ wa wendo wake ũrĩa ũtathiraga na mawĩko make ma magegania marĩa ekĩire andũ, nĩ gũkorwo nĩ oinangaga ihingo cia gĩcango na akoinanga mĩgĩko ya kĩgera. Amen.